Nyĩmbo ici na marebeta kuma kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte iria igomanĩte kaunti-inĩ ya Nyeri nĩcio ihumbĩte riri monanio ma nyĩmbo marĩa marĩkĩtie thikũ ya kerĩ. Thukuru itanyihĩire 260 cia thirikari na cia andũ kĩũmbe igomanĩte thukuru-inĩ wa secondary wa Rware gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town arĩ ta njĩra ya gũkũria iheo ciao. Muoroto wa nyĩmbo ici na marebeta nĩ kũhĩtũkia ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ ĩgiĩ ũregeru wa mĩtugo na mĩikarĩre, ndeto ĩrĩa matĩtio wega nĩ imwana cia thukuru wa secondary wa Endarasha kũgerera irebeta rĩrĩ. Kwaria matwenjaga ciũmbe nĩ hĩngĩcĩku gũkonyo nginya ciĩga ici nĩ ndĩgu mĩtheko gĩkũnjo nĩ gĩtarũku we nĩ ũtororetie gĩkũnjo kũringwo ngeta maheni macainithie na makahakwo maguta. Njĩkĩrĩire mũno ũhoro wa wandĩki wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Irebeta rĩrĩ gĩkũnjo nĩ gĩtarũku ndĩreciria ũhoro warĩo tondũ kĩrathi gĩkĩ kaingĩ twandĩkaga maũndũ marĩa contemporary kana maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũingĩ. Ndĩreciria ndĩrandĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa coast. Nacio imwana cia thukuru wa Watuka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni makiuga irebeta rĩrĩa rĩratũma ndũmĩrĩri ĩgiĩ kwarahũra gĩtĩo kĩa mwana wa kahĩĩ, naguo thukuru wa airĩtu wa Iria-inĩ ukiuga irebeta rĩna ndũmĩrĩri o ta ĩno. Mũkĩrahehanĩra mũkĩũrania ihe ici nĩ ciaku cihana homo habilis nĩngĩ nĩ iranunga na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩna wĩra wa gũcira cira wa Wachira. Cyrus Wachira ũrĩa nĩ mũtongoria wa arutani anene kaunti-inĩ ya Nyeri agĩtarĩria makĩria muoroto mũnene wa ndumo ici. Maca ici nĩ cia kuonania atĩ ciana citũ irakũrĩra thĩinĩ wa bũrũri na nĩ irona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na igatuĩka nĩ ikũhũra maũndũ marĩa marĩ moru na igakũria kana kwanĩrĩra atĩ nĩ mega maũndũ marĩa marĩ mega. Rĩrĩa mare-engage na maũndũ ta maya nĩ makoragwo makĩyehutia na maũndũ mangĩ ma distract gũkũ katika jamii zetu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.